Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kandara nĩkuo makĩria ya athuri na atumia akũrũ 300 mekwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio, o ũteithio kiumagario na mũtĩ wa mũkorobia. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, ũrĩa nowe mũhiũria wa Mucharica mwena-inĩ wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate, na ũrĩa ũkoretwo agĩteithia akũrũ kuma rĩrĩa COVID-19 yokire gũkũ bũrũri-inĩ. Tuthiĩte nginya Kangĩma kũrĩa tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Igego, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Kandara manjĩta, andũ a Ithiro manjĩra Kang'ata ũko tũteithie, no rita rĩrĩ ndinamarehera o irio tu, ndamarehera mĩtĩ ya avocado ya hash, tondũ rĩu umenye arũndũ a gũkũ nĩ marimaga muno ni arĩmi mekio kĩndũ gĩtagwo avocado. Wale watu ambao wameseeka, so tunaona sana wanaathirika sana, lakini hakuna mtu amekumbuka kwa society, hakuna mtu amekumbuka hawa, lakini tunashukuru sana kwa sababu serikali iko macho sana na wanakumbuka kwa hii program ya Inua Jamii. Tumeona kwamba wamesaidika. Amwe ya arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra icagi-inĩ, angĩ makiuga nginya nĩ makinyĩtie mĩaka ya kũheo mbeca cia kũrũ na maticiamũkagĩra. Nĩ tũtiganĩirio, tũtionaga gĩa kũrĩa, mwana agĩũka nĩ anyuire njohi, nĩ atamanirie we na mũciari wakoma ũguo. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu ũroka gũtũteithia, nĩ tũmũkeneire mũno tondũ nĩ agũtũhe ũteithio na tũkone kĩndũ gĩa kũrĩa. Angiona matikomaga wega, angiona me mathĩna maingĩ tondũ kahũa karĩa twakĩrĩmaga nĩ gakĩagire mbeca. Arabu okorwo nĩ mahinda maya tũrĩ, mũrimũ kuma rĩrĩa wokire, ciana nyingĩ itirĩinũka kũrora aciari tondũ rĩngĩ nĩ ciagire mbeca, angĩ nao na tikwaga mbeca, angĩ nĩo nĩ ũhoro wa kũnyua njohi. Ona njohi no tũhoe Ngai ateithie, tũkũmenya ũrĩa ngĩninwo thĩinĩ wa gũkũ Kandara. Gũkĩrĩ ũguo arĩa maumagarire gũthiĩ ithũkũmĩro magĩtiga aciari ao gĩcagi, nĩ morĩtio gũcokaga na mũciĩ na kũmaririkanaga. Na andũ mathiĩ kũrĩa mathiĩ matiraririkana andũ ao. Andũ othe nĩ makithiĩ na mbere kũririkana mũciĩ, na mũndũ akaririkana mũciari wake kũringana na ũrĩa ahuana. Mũndũ aririkanaga east or west, mũciĩ nĩkuo kuoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.